ari ngai ni akandwira haya okay natumere atereri tumere atamaririkanie mundu wothe wira inine ambe ari ahune akode kuhuna ri akauma na ngobia ri acenjie ngobia oko auma na igoti arute arute acokera ini acokera ini ndekumenyeka ndagimenyeka tondu wa riri mandiko magai mauga atiriri ndukanaria thithino yene reke mari na tiwe rero thithino yene haya raini yake andatugire ni ya atumia ne atumia andu anja niko maduko mahetaga hekara ini ndiona haa gatagate itaramenya karathi e gaka ni kaungumania taru mutumia wokara ini arugongo ni muthuri e ya ni mwega e ya thank you ni ati ni yaririria e ni na tucoka tugwa akohe na mundu wa miaka 710 na miaka 90 nginya 200 makuna etikirio arugera ini are arego haha pe nitukumona yeni ukababa na guku muthumucio ni wena mekaiga na baba ito sadiri adaki sadiri no gusia ni wena kibande ndia hayo bani hau guo nigetha ndarakirugirirwo one uguo andu acio akuru tukametikiria ni wega kumahe gitio na mundu anyita thani ya irio agaikara thi turie rwimbo turie rwimbo no tukira na gitumi kia ngai haha ngai ni wakugocwo ithithi kwirehe hindi cio hindi ciothe hindi ciothe akuri ni aya ni ega na ni mararuta wira mwega metagwo waita aya ari nona aya metagwo chef mathomete mathomeire driving school nikio maratwarithia wega ou mutwarithiria ucio ri ti wa o uguo oka mera makiriage ri ndugiika kaundu haria akiriguo thank you